Wĩingĩ wa arutwo mathukuru-inĩ matiganĩte ma thirikari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũracũngĩrĩra mũhatĩkano mũnene wa arutwo nyũmba-inĩ cia gũkomwo na irathi, na nĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩa thirikari yoire rĩa gũtigĩrĩra o mũrutwo warĩkia kĩrathi gĩa kanana nĩ agĩa na mweke wa kũingĩra thukuru-inĩ wa sekondari. And we request where government can support us to do so. Still we have severe congestion in the dorms. The grant we got was good, but if we can get another support to do another dorm, the better. We have a master plan of a dorm which will take up to 48 million. The dorm we have done is just an attachment to the main one. How I pray that we can get some support so that when the parents come on board, we can finish that project of decongesting the rooms. Igongona-inĩ rĩa gutuga Arutwo thukuru-inĩ wa gũkomwo wa airitu wa Naivasha, mwarimũ mũnene gũkũ arauga nĩ mandĩkĩire thirikari kũria ĩmetĩkĩrie kuongerera aciari kigina kĩnini gĩa gũteithĩrĩria arutwo aya gũthiĩ na mbere kwamũkĩra motungata makinyanĩirie ikĩro. We've done a written request to the ministry to allow us to charge not anything higher, but just like any other extra county school. You know, if we are told if we were in Nakuru, we would be allowed to charge 53. If we were in Eldoret, we would be allowed to charge that amount. But I want to tell you, and I know you can pass this over to the other stakeholders, that it is becoming increasingly difficult to manage the school using the fees of 40,200. Munini wa munene wa githomo thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru Esther Muiro arauga thirikari nĩ yambĩrĩirie kuoya makinya ma kũrora thĩna ũyũ. The money that has been given by the government to meet the education for our children has been raised. Previously we used to get 12,870, but currently we are getting 22,244. So these are great interventions. And what are they telling us? Is that we are taking education so seriously as an empowerment towards the future. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makoretwo makiuga gĩkĩro kĩa mathomo kĩaya kũhutio na njĩra nene nĩ ũnyihu ũyũ, na makoretwo magĩthingata thirikari ĩkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna kũrĩ mathukuru gĩa kwandandũra mathukuru maya ma thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.